Reke iturugame na nigetha twambĩrĩrie service itu ya umuthi. Tukuina rwĩmbo rũu twaheo twa kũgatha Ngai. Todo service ino ya New Year muigwe mwiharia hagereire na Ngai wa muoyo aturathimire ke ituhoe ni twagutia muno Ngai witu na twambararia ritwa riaku ni tondu gutire Ngai thengio mwathani ni tondu ni watukinyithitie ha turakena muno tukagoca ritwa riaku ni tondu ni tuyaingi matano na mwaka uyu wa 2024 no niwe utumite tuone tugagucokeria ngatho na tugakumia ritwa riaku tukahoya ukoro hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa service ino roho waku Ngai atutwarithie wega na nigetha Ngai gukirikirira tuge turi arathime niwe na ni thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya ona twacokia ngatho. Reke itunyitanire ihoya ria mwathani tugiikarie thĩ. Rethi tunyitanire ihoya ria mwathani witu wi iguru ni wikagwo guku thi o ta uria wi iguru tuhe umuthiri ucio gutuigana na utuhere mehia maitu tugerere matuoyagi tugatutwara magerei utonoke tuonokagie iguru-ini amen. Ni tukuigua tugithomerwo ithomo ria mbere. Happy New Year. Happy New Year to you. Nituguthoma ithomo na rĩo rĩkuma kĩambĩrĩria 17 na tukwambĩrĩria 1 namba cia kuona na ihenya nĩ karatathi ka namba 20 kĩambĩrĩria 17 na Abraham akoria mwene hinya tura uthiaga utekuma harini na utike mukinyaniru
na niĩ nĩ ngwĩkĩra kĩrĩkanĩro gitũ nawe, na nĩ ngatũma ũkĩrĩrĩrie gũthegea. Nake Abraham agĩkĩgũithia agĩturumithia ũthiũ thĩ, nake Ngai akĩmwarĩria akĩmwĩra atĩrĩ, niĩ hakwa-rĩ nĩ kũrĩkanĩra ndarĩkanĩra nawe, nawe nĩ ũgatuĩka ithe wa ndũrĩrĩ nyingĩ mũno. Ona ningĩ kuma rĩu ndũgacoka gwĩtwo Abraham, ũrĩtagwo Iburahĩmu, nĩ ũndũ nĩ ngũtuĩte ithe wa ndũrĩrĩ nyingĩ mũno, na nĩ ngatũma ũciararũke na ndũme ũtuĩke ndũrĩrĩ nyingĩ, ona ndũme thĩinĩ waku kume athamaki, na nĩ ngatũra nũmĩtie kĩrĩkanĩro gitũ nawe, ona mbeũ yaku ya thutha, o gwata njiarwa ciayo ciothe, nĩgetha gũtuĩke kĩrĩkanĩro gĩa gũtũra tene na tene, gĩa atĩ nduĩke Ngai waku na wa mbeũ yaku ya thutha. Naguo bũrũri ũyũ ũtũire wĩ mũgeni, o bũrũri ũyũ wothe wa Kaanani-rĩ, nĩwe ngahe, ona mbeũ yaku ya thutha ũtuĩke waku kĩũmbe tene na tene. Na niĩ-rĩ, nĩ niĩ ngũtũra ndĩ o Ngai wayo. Ningĩ Ngai akĩra Iburahĩmu atĩrĩ, nawe ha ũhoro waku-rĩ, tũra ũrũmĩrĩirie kĩrĩkanĩro gĩkĩ gĩakwa we mwene na mbeũ yaku ya thutha, o gwata njiaro ciayo ciothe. Na rĩrĩ, kĩrĩkanĩro gĩakwa nĩkĩo gĩkĩ, atĩ mũndũ o wothe wĩ thĩinĩ wanyu wa mũthemba wa arũme no kinya akarua, na mũrĩruaga nyama ya mwĩrĩ ĩrĩa yagĩrima, nayo nyama ya mwĩrĩ ĩrĩa yagĩrima, naguo ũndũ ũcio ũtuĩke rũri rwa atĩ he kĩrĩkanĩro gitũ na inyuĩ. Mwana o wothe wa kahĩĩ wĩ thĩinĩ wanyu anina mĩthenya 8 no mũhaka akarua, mũndũ o wothe wa mũthemba wa arũme njiaro-inĩ cianyu ciothe no mũhaka akarua, o gwata ũrĩa ũtarĩ wa mbeũ yaku ũciarĩirwo mũciĩ, ona kana akagũrwo harĩ mũndũ wa kũngĩ na mbia. Mũndũ ũcio ũciarĩirwo gwaku mũciĩ, ona kana ũcio ũgũrĩtwo na mbia ciaku-rĩ, matirĩ hingo matakarua, nĩguo kĩrĩkanĩro gĩakwa gĩtũre mĩri-inĩ yanyu, gĩtuĩke kĩrĩkanĩro gĩa tene na tene. Gĩkĩ nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Nĩ ngatho kũrĩ Ngai. Nĩ ngũria tũrũgame tũheo rwĩmbo tũkĩharĩria kũigua ithomo rĩa kerĩ. Nĩtũinĩre Mwathani amu nĩwe mũtugi, tondũ ũtugi wake nĩ wa tene na tene, nowe wiki mũnene.
Ithomo ritũ rĩa kerĩ rĩkuoneka thĩinĩ wa ibuku rĩa Aroma 2 na kamũhari ga thĩinĩ ga 17. Aroma 2 kamũhari ga thĩinĩ ga 17. Arĩa tuonaga na namba nĩ 1276. Angĩkorwo nĩ tuonake tũgĩe na ngwatanĩro na kiugo kĩu. No rĩrĩ, ongorwo we nĩ wĩtagwo Mũyahudi rĩ, na ũkehokeka ũhoro-inĩ wa watho na ũkerahaga nĩ ũndũ atĩ ũrĩ wa Ngai, ona ũkamenya ũrĩa enda gwĩkagwo, na ũkahota gũkũũrana maũndũ marĩa magĩrĩire kũrĩa marĩa mangĩ, nĩ ũndũ wa ũrĩa ũrutĩtwo maũndũ ma watho rĩ, ona ningĩ ũkehokeka atĩ we mwene ũrĩ mũtongoria wa andũ arĩa atumumu, ona ũtheri wa andũ arĩa marĩ nduma-inĩ, ona mũtaari wa andũ arĩa akĩĩgu, na mũrutani wa kũruta andũ arĩa matariĩ ta tũkenge, tondũ wa ũrĩa watho-inĩ ũcio wonaga mũhianĩre wa ũrĩa ũmenyo wa ũhoro wa ma ũtariĩ rĩ, ithe we ũrutaga andũ arĩa angĩ, ndũngĩruta we mwene. Ũhunjagia atĩ mũndũ ndakanaiye, ithe nĩ ũiyaga. Ugaga atĩ mũndũ ndakanatharanie rĩ, ithe nĩ ũtharanagia. O we ũthũire mĩhianano ndĩkananamĩrĩrwo rĩ, ithe nĩ ũthanganagia. O we ũthũire mĩhianano ya kũhoerwo rĩ, ithe nĩ ũiyaga indo cia nyũmba iria ihoyagĩrwo. O we wĩrahaga nĩ ũndũ wa watho rĩ, ithe nĩ ũmenithagia Ngai nĩ ũndũ wa kwagarara watho ũcio. Amu rĩ, rĩĩtwa rĩa Ngai nĩ gũcambio rĩcambagio ndũrĩrĩ-inĩ nĩ ũndũ wanyu, o ta ũrĩa kwandĩkĩtwo. Ũhoro waku wa kũrua rĩ, nĩ ũrĩ kĩguni ũngĩkorwo we nĩ wĩkaga o ta ũrĩa watho ugĩte. No rĩrĩ, ũngĩkorwo nĩ kwagarara wagararaga ũhoro ũcio waku wa kũrua ĩ, nĩ ũtuĩkĩte ta ũruĩte. Tondũ ũcio mũndũ wa arĩa mataruaga angĩkorwo nĩ amenyagĩrĩra maũndũ marĩa ma watho ũrĩa watho ugĩte rĩ, ithe ũhoro ũcio wake wa kwaga kũrua ndũngĩtuo o tarĩ ũhoro wa kũrua. Na ningĩ mũndũ ta ũcio ũtarĩ mũruu rĩ, agaikara o ũrĩa aciarirwo rĩ, angĩgĩkorwo nĩ ahingagia maũndũ ma watho, ithe ndangĩgĩtuo mwĩhia. We wagararaga ona watuĩka ũrĩ wa watho wa mawatho marĩa maandĩke, ona ũhoro wa kũrua. Amu rĩ, Mũyahudi ta ũrĩa wĩna Ũyahudi, ona akorwo nĩ wa kũrua, ona gwatuĩka kũrĩ na watho rĩ, kũrĩ mawatho marĩa maandĩke ona ũhoro wa kũrua rĩ. Amu rĩ, Mũyahudi to Mũyahudi wĩna Ũyahudi, no kuonwo na maitho, ona kuo kũrua na kũrua gwa kuoneka mwĩrĩ-inĩ. No rĩrĩ, Mũyahudi kũna nĩ ũrĩa wĩna Ũyahudi ngoro-inĩ, kũu gũtonagwo kũrĩa gũtonagwo kũna, ona kuo nĩ kwa ngoro. Ũguo no ta kuga atĩ nĩ ũhoro wa roho to ũhinga wa ũhoro mwandĩke. Nake mũndũ ta ũcio ngatho yake ti ĩrĩa
yumaga harĩ andũ nĩ ĩrĩa yumaga harĩ Ngai. Ithomo rĩa kerĩ rĩgũkinya hau. Ngai arĩrathime. Merry Christmas and Happy New Year. Amen. Tũkũrũgama na igũrũ tũnyitanĩre na Kristiano a thĩ yothe tumbũre mohoro marĩa twĩtĩkĩtie na ciugo cia wĩtĩkio wa atũmwo. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, Mwathani araikara na inyuĩ. Kei tũhoe. Ithe witũ rĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete we wĩkagwo gũkũ thĩ. Tũhe mbũri cia gũtũigana. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani rathima athani aitũ. Humbĩra na ũthingu ndungata ciaku. Mwathani honokia andũ aku. Mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ. Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ. Amen. Nĩtũgũkinyia gĩcunjĩ kĩu kĩa mahoya hau na nĩngwĩta mũgacia na andũ arĩa angĩ matũteithagia kũgoca Ngai. Tũrũgame tondũ tũkire gũcokeria Ngai witũ ngatho nĩ ũndũ wa kuona mwaka mwerũ. Twĩtĩkĩre kũmũgoca, ngoro citũ ihingũkĩte biũ, tũmũinĩre tondũ nĩagĩrĩire ũgoci na nĩ Ngai mwega na nĩ mwĩhokeku na nowe ũgũtũkua ona mwaka ũyũ wothe. Karibuni. Rekai tumire acio twetwo nyina mbui umira haha mbere tuinire Ngai. Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year. Geithio cio mũriganĩtio mwĩre Happy New Year, Happy New Year. Geithani cia mwaka mwerũ. Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year. Tucoka tuhũre makobi, tucoka tuhũre tuinire Ngai. Tumwĩre ngatho ici cia mũtũmĩra nĩ gũtũmenyera mwaka ũcio wothe. Ngatho ici ndacitũma Mwathi kwani ũndũ wa ciama nene ngĩire ũrotũro kumagio ciothe nĩ ũndũ wa karu Imanueli amũkĩra icio ngatho ciakwa kuma nini nĩngwonete wĩ mwega Jesu rĩu ũmũthĩ na rũciũ Tina dihola nae Anakora ne mwende kasiera Goya roho na wakeire Goya kona nitete Kome Relia bokera isyo Adasia kwa kumonyi jinde wakwa Neta me mwaga Jesu Savereria wane komae Soria perimo meja kare Soria mokera sio Sia kwa kumanyi jinde wakwa Nesa me bwaga Jesu Arata
kiugo kiambĩrĩria ndũrĩ watigane ndungata ciaku nĩ ũmagicagĩra na ũhotani kumona ũgacira gũcokerera baba hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioima nawe ũtambũrũkĩtie moko igũrũ ĩni kumona ũgaci Jehova nĩwe riumagĩrĩro rĩakwa nĩndeithagia kũmenya ũrĩa wĩ hinya ĩni kumona ũgacira gũcokerera baba hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioima nawe ũtambũrũkĩtie moko igũrũ kumona ũgaci rĩu nĩmenyete ũrĩa wĩ hinya mũingĩ Jehova mũnene arĩa wĩtongoreirie matio kumona ũgacira gũcokerera baba cira gũcoke hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioima nawe kumona maikiria Danieli irima rĩa mĩrũthi nao ndiakamagĩkioma nawe wamarutire kuona kumona ũgoci gũcokerera baba hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioima nawe ũtambũrũkĩtie moko igũrũ kumona Joshua Ngai bara ya neneha nĩrũgame na niĩ nyambende tũranĩria kũrĩ kumona ũgacira gũcokerera baba hĩndĩ ĩrĩa ndungata cioimaga baba kumona ũgaci gũcokerera nawe kumona ũgacira gũcokerera nawe ũtambũrũkĩtie moko igũrũ kumona nĩgũkena na kũgoca ihinda rĩrĩ rĩa mahĩndĩ matatu nauga nĩgũkena na kũgoca ihinda rĩrĩ rĩa mahĩndĩ matatu nagaciga nĩwe tũngĩhĩtanagia na ithe wa maitũ tiga nĩwe tũngĩrĩkĩ ithe wa maitũ nĩgũkena na ihinda rĩrĩ rĩa mahĩndĩ matana ndoga nĩgũkena ana ndoga we mũtũhei muoyo mũtũraio mũndũ ithenya rĩa akamũhaiga hei muoyo mũtũraio mũndũ ithenya akamũhaiga nĩgũkena na kũgoca ihinda rĩrĩ rĩa Ngai ndĩmatana ndoga nĩgũkena na kũgoca ihinda rĩrĩ rĩa mahĩndĩ matana ndoga niĩ nĩgwenda Ngai ũmenyaga ngenoga mũno nĩwe thiĩ tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda ciothe iria ciakwa iria ndĩaga maĩ marĩa nyuaga ona
ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo tuoka nigetha tũgũtĩe tũkwambararie na tũkũinamĩrĩre nĩ tondũ we wĩ Ngai. Thengio Baba nĩ tondũ wa tha ciaku igũrũ rĩgiĩ mĩtũrĩre itũ Mwathani, na nĩ thengio Ngai nĩ gũkorwo gwaku igũrũ rĩgiĩ mĩtũrĩre itũ Mwathani. Twagoca rĩtwa rĩaku na twarĩambararia na twarĩtĩĩa na twarĩinamĩrĩra tondũ rĩtwa rĩaku nĩ inene na nĩ rĩtheru Baba, na nĩ rĩkaga maũndũ manene ma kũgegania. Hĩndĩ ĩrĩa tũkũrĩgweta mana ti itherũ rĩanatwĩkĩra maũndũ manene ma kũgegania. Thengio Baba nĩ gũtũhe rĩtwa rĩrĩ rĩaku mũthamaki wa Isiraeli. Tũragũtĩĩa na tũgakũnenehia rũcinĩ rwega rwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa gũtũtua matigari thĩinĩ wa nyũmba yaku Mwathani, thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ mĩciĩ-inĩ itũ Ngai na bũrũri-inĩ witũ Ngai. Nĩ ũtũtuĩte matigari ma mwaka ũyũ mwerũ mũthamaki wa gũtũũra. Tũgagũtĩĩa na tũgakũnenehia na tũgakũinamĩrĩra nĩ tondũ we nowe tu wĩkaga maũndũ manene ma kũgegania. Rũcinĩ rwega rwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twagoca na twakumia rĩtwa rĩaku Mwathani, kuona nĩ ũrekete tuone mwaka mwerũ mũthamaki wa Isiraeli. Ũndũ ũcio tũtingĩwoya tarĩ ũndũ wa kawaida, no nĩ twawoya nĩgetha tũkwĩre nĩ wega mũthamaki wa thamaki, nĩ wega Ngai wa ngai ciothe, nĩ wega kĩgongona kĩihũrĩtwo nĩ ũtheru na ũthingu. Ũrogocwo na ũrokumio Mwathani, we wiki wĩkaga maũndũ manene ma kũgegania. Nĩ wega nĩ gũtũrehe thĩinĩ wa nyũmba yaku nĩgetha tũkũgoce Baba. Kiumia gĩkĩ mũthenya wa mbere wa mwaka ũyũ wa 2024 Ngai Jehova nĩ twakũgoca na nĩ twakwambararia Baba. Ona tũngĩaga ũndũ ũngĩ tũngĩkwĩra no tũkwĩra nĩ wega Baba, nĩ tondũ wa gũtũtua matigari mũthamaki wa Isiraeli thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Nĩ wega Ngai nĩ kũrĩa ũtũrutĩte Mwathani, na nĩ wega nĩ ũrĩa ũtwaranĩte na ithuĩ, na nĩ wega Ngai nĩ kũrĩa ũratũroria mũthamaki wa thamaki. Twĩ haha mbere yaku Mwathani tũgĩkwĩra nĩ wega Baba mwega wa igũrũ, tondũ we nowe tu wiki wĩkaga maũndũ manene ma kũgegania. Ngai ũkoretwo wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Jehova mũnene wa ita theia 2023 Ngai nĩ ũkoretwo wĩ mũthamaki, ũgatwarana na ithuĩ Ngai na ũgatũhitha hitho-inĩ waku Ngai. Ona kũngĩkinya nĩ tũgerete na tũkahungurĩra mĩkuru-inĩ ndumata ya gĩkuũ Ngai. Jehova ndũrekete tũthire tondũ nĩ ũkoretwo wĩ hamwe na ithuĩ Mwathani. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ gũka kĩgongona-inĩ gĩaku gũkwĩra nĩ wega Ngai. Nĩ twakwĩra na ithuĩ nĩ wega mũthamaki wa Isiraeli thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Ngai mwega na Ngai mũtugi na Ngai mũigua tha. Kĩambĩrĩria mwaka ũyũ Baba nĩ tũkwenda gũgũtua Ngai kĩambĩrĩria kĩa maũndũ mothe Mwathani, na twagũtua mũthamaki nĩgetha ũtũthamakĩre kuma rĩu Baba nginya mwaka ũyũ ũgĩthira, nĩ tondũ we wĩ Ngai witũ. Na rĩu Ngai ithe mwene hinya wothe, ithuĩ twĩta kanitha wa St. Andrews Ndenderũ nĩ twahanda kĩgongona kĩa Roho Mũtheru kĩrĩa kĩaragia mona gũtũũra thĩinĩ wa kanitha witũ nĩgetha gĩthamake Mwathani na gĩthamakĩre maroho maitũ Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Twagũtua Ngai maũndũ-inĩ mothe Baba, tondũ we nowe wiki ũngĩhota gũtwĩkĩra maũndũ marĩa mothe tũrabatara Ngai. Nĩ wega nĩ twagũcokeria ngatho tũgĩthiĩ na mbere twerekereria moko-inĩ maku Mwathani nĩgetha ũtũtungatĩre Ngai. Ndungata ĩrĩa gũthiĩ gũtũhe kiugo gĩaku Mwathani ndĩngĩhota ĩtarĩ nawe Mwathani. Ngai ithe mwene hinya wothe na mũtongoria ndangĩhota ĩtarĩ nawe Mwathani. Twamadedicate na ngũrwe Baba nĩgetha ũmahũthĩre ta mũro waku wa wĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. O mũtheru wa Ngai nĩ twagũkaribisha thĩinĩ wa ikaro gĩkĩ Baba nĩgetha warĩrie na ũtungatĩre maroho maitũ Mwathani, nĩgetha tũrĩ ũgocagwo na ithuĩ twĩrathimirwo mũthamaki wa thamaki. Twawa twĩtĩkĩtie Ngai ithe mwene hinya wothe atĩ nĩ ũgũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ, nĩ ũgũkorwo hamwe na bamĩrĩ ciitũ Ngai ithe mwene hinya wothe, nĩ ũgũtũtongoria maũndũ-inĩ mothe nĩ tondũ we wĩ Ngai. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Mũriũ na Roho Mũtheru twahoya na twacokia ngatho. Amen. Rekei tũikare thĩ na to invite church warden atu welcome na korwo ena matangatha aheane kahinda-inĩ gaka. Arata akwa na endo wakwa thĩinĩ wa Mwathani, amũkĩrai ngeithi njega cia mwaka mwerũ. Happy New Year. Happy New Year tena
Mwathani aheo goci. Mothe tukoragwo na maundu maingi toguo mutabania iga tiri na maniriro no kira tukumuwishi ni kwambĩrĩria mwaka mwerũ wega. Ningĩ nĩ mũrũgĩtie ĩ mũthenya wa ũmũthĩ kũgatha Ngai tondũ nĩ atũma tũke gũkũ nĩgetha tũmũcokerie ngatho na tũmwĩre atũtwarane na ithuĩ kinya harĩa ekwenda. Twĩna mũnyaka ithuĩ tũkĩte mũthenya wa ũmũthĩ tondũ kĩambĩrĩria nĩ Ngai, kĩrĩkĩrĩro nĩ Ngai. Twambĩrĩria mwaka na Ngai tũkĩhingũre ngoro citũ nĩgetha atwarane na ithuĩ mwaka ũyũ wĩ wothe agĩtwĩkaga maũndũ ma gũtũteithia na gũtũguna na gũtũnyitĩrĩra tondũ nĩ Ngai ũtũĩ ma na nĩ Ngai twĩhokete na ithuĩ twĩ ciana ciake na nĩoĩ ciana ciake wega. Tũgakiuga atũtongoria twetĩkĩra gũtwarana nake itherũ mwaka ũyũ nĩ tũkuona mawĩko make na mwaka ũyũ ũrathirire no tũronete no nĩ tũkuona makĩria. Ngai witũ akĩmũteithie mũno o mũndũ rita rĩake o rĩngĩ mũgĩe na kĩambĩrĩria kĩega kĩa mwaka mwerũ wĩna umithio o mũndũ rita rĩake. Ngai amũrathime mũno nĩ ũndũ wa kũiguĩrwo tha na mũgoka. God bless you all. Thank you. Thank you, Church Warden. Nĩ ngwĩta chair wa gĩthomo gĩa Gĩthũngũ na nĩgetha twĩre ũhoro wa kesha na maũndũ marĩa mangĩ atũbangĩire ma kwambĩrĩria mwaka. Mwathani arogocwo. Nĩ ngũgatha Ngai rũcinĩ rwega nĩ gũkorwo nĩ atũhotithĩtie tũkorwo twĩ nyũmba-inĩ yake na nĩguo tũkĩambĩrĩrie mwaka nake na tũgĩthiĩ na mbere. Ndetwo nĩ ũndũ wa kwaria meharĩrĩinie ma kũgĩa na kĩambĩrĩria kĩega kĩa mwaka na kuma mweri 8 nĩ wiki ĩrĩa ĩngĩ tũgakorwo twĩ na ũhoro ũcio wa kũgĩa na mahoya na kwĩhinga kuma mweri 8 nginya mweri 12 na mweri ũcio 12 nĩ tũkagĩa na kesha gũkũ kanitha-inĩ witũ kwambĩrĩria mathaa ma thaa 3 tũkĩtana na igũrũ kũrĩ Ngai nĩguo atũhe mwaka mwega wĩna irathimo wĩna gĩkeno kĩnene. Na koguo by Sunday nĩ tũkaheana program ũrĩa tũrĩka mahoya no mũthenya wa Wednesday ya wiki ĩyo nĩ tũgoka gũkũ kwambĩrĩria thaa 11:30 cia hwaĩ-inĩ nĩguo tũgĩe na mahoya. Then Friday tũgagĩũka kesha. Ithe hau hatikĩrĩ hega. Ũhoro ũcio tũkuwe na tũwĩige mbere ya Ngai. Thank you sana. Na rĩu nĩ tũkũrũgama na igũrũ tũheo rwĩmbo na nĩgetha twĩharĩrie ngoro citũ kũigua kiugo kĩa Ngai kĩrĩa tũkũreherwo nĩ leader witũ Nefat. Tũrũgame na igũrũ nĩgetha tũheo rwĩmbo. Kiugo gĩaku Ngai gĩtũũraga na hinya, nĩkĩo gĩtongoragia arĩa metĩkĩtie.
tũkũkwambararia maitho-inĩ maya ma rũcinĩ nĩ ũndũ wa kĩheo kĩa muoyo, nĩ ũndũ nĩ ũtũririkanĩte ũgatũtua matigari ma mwaka wa 2023, na rĩu mũthamaki mwega tũrĩ haha nĩgetha twĩonere ũhonokanio waku Ngai. Ĩtĩkĩra tũhingũra matũ maitũ ma mwĩrĩ ona ma ngoro nĩgetha tũigue ũrĩa ũrenda gũtwĩra, nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twetĩkia, amen. Happy New Year. Happy New Year. Nĩ mũkenete? Taniĩ niĩ ndĩ mũkenu. Wa mbere nĩ tondũ wa kũhonokio nĩ Mwathani, na wa kerĩ nĩ tondũ ndĩkĩrĩ kuo mwaka mwerũ. Mwathani agocwo mũno. Kwĩna andũ aingĩ mũno mathamĩte thĩ ĩno mwaka ũcio wathira, no niĩ nĩ nduĩtwo matigari, na kuoguo ndĩna kĩhoto gĩa gũkena nĩ ũndũ ti hinya kana ũhoti wakwa, no ĩndĩ nĩ tha cia Ngai iria cinginyĩrĩire. Andũ arĩa mathiĩte magatũtiga ithe to andũ ta ithuĩ, kana acio nĩo ehia mũno? Aca, no rĩu ithuĩ nĩkĩĩ twĩkĩte Ngai tũkorwo twĩho mũthenya wa ũmũthĩ? Hatirĩ. Ĩyo nĩ ĩtagwo unconditional love, nĩ wega wa Mwathani, nĩ grace ĩrĩa twĩragwo it is sufficient. Wega wake tu ũgatũigana, na kĩu nĩkĩo gĩtũkinyĩrie mũthenya wa ũmũthĩ. Mwathani arogocwo. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngũkena nĩ tondũ nĩ niĩ hetwo kĩhoto gĩa kwaria kiugo kĩa Ngai ndagĩka nini mũno tũkĩambĩrĩria mwaka wa 2024, na nĩ ngũririkanaga rwĩmbo twendete mũno, ona twendete kũnyitithania naruo mũno. Rwĩmbo tuinaga tũkoiga atĩ kama Bwana huendi nasi hatutafanya nini? Hatutatoka hapa. Atĩ Mwathani angĩkorwo ndũgũthiĩ na ithuĩ, haha tũtireka atĩa? Ciugo njega mũno na thaka mũno na cia hinya, ciugo iria ciaririo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Musa hĩndĩ ĩrĩa marĩ werũ-inĩ, na nĩ mendaga gũthonga, nĩ mendaga gũthiĩ na mbere. No we ta mũtongoria, tondũ nĩ amenyaga mathĩna ma thabarĩ, nĩ amenyaga mĩtangĩko ĩrĩa ĩ kũndũ gũkũ, mangĩgatuĩkania makinye bũrũri ũrĩa Mwathani amerĩire, nĩ amenyaga nĩ gũkĩrĩ na maũndũ maritũ mũno. Na kuoguo rĩrĩa mendaga gũkũra, na Mwathani akĩmera nĩ ekũmahe mũraika ũrĩa ũkorwo akĩmatongoria, no we ndegũtwarana nao. No ndungata ya Ngai ĩkĩmenya haha rĩu ti hega. Angĩkorwo ti Ngai ũgũtwarana na ithuĩ, rĩu kaba twage kuma handũ haha. Okorwo nĩ tũgũkua tũkuĩre handũ harĩkũ? Handũ haha, tondũ we nĩ amenyete ũrĩa matwaranĩte na Ngai, ũrĩa andũ manehia akarĩrĩra Ngai, akaringwo nĩ tha, akamahonokia, ona rĩrĩa arakara agacoka ningĩ akamaiguĩra tha. Na kuoguo nĩ endaga mũno matwarane na Mwathani, na gũtigatuĩke atĩ Mwathani ekwaga gũtwarana nao, atĩ o mathiĩ Mwathani atigwo. Hau nĩ aiguaga ca akĩra Mwathani, no nyende tũthiĩ nawe. Nĩ ciugo cia bata mũno na nĩ njega mũno, na ciugo icio nĩcio twendaga kũigua. Ona niĩ nĩcio ciugo iria ingĩenda kũigua kahinda ta gaka ndĩrambĩrĩria mwaka mwerũ, mwaka wa 2024. Gũtirĩ kĩndũ gĩa bata thĩ ĩno ta ũngĩheo assurance nĩ Mwathani akwĩre atĩ nĩ ngũtwarana nawe. Hallelujah. Ngai angĩkũhe kiugo kĩu, angĩkũhe that assurance, we nĩ ũgĩaga na muoyo mwerũ, tondũ no ũngĩkora mathĩna rũgendo-inĩ, ona ũngĩcemania na maũndũ maritũ thabarĩ-inĩ, ona kĩĩ kĩngiumĩra, ndũmakaga tondũ nĩ ũĩ Ngai arĩ hamwe naniĩ, na gũtirĩ hingo ndĩhotwo. Mwathani arogocwo. Na kuoguo rĩu nĩrĩo ihoya rĩakwa mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩnjũĩ nĩrĩo ihoya rĩaku, nĩ ũndũ wĩna matanya ma mwaka mwerũ, wĩna maũndũ ũrũgamĩtie kũrĩ Ngai ma mwaka mwerũ, wĩna maũndũ ũrenda Ngai, haha no nyende ũcere, haha no nyende ũhutie, haha no nyende ũndeithie, maya na maya nĩ ngwenda Mwathani ũhingĩrie.
na gutikire kindu gia bata ta ungiheo ajeo ni mwathani akwire nie ni ngutwarana nawe. Bwana asifiwe sana. Na nigucokeria Ngai ngatho muno tondu ni mukire muthenya wa umuthi na nigetha tugie na kiambiriria kiega. Ni muma na kihoto giako wa guka thiguko no nyingi chabachi ire okuo nguko ire okuo ithe tiguo na ni ungiendire kwamba guikaikara na andu aku na muri thiguko no wona uge we thiguko ambe uikare oro hau nyambe ngacokie ngatho ningugukoroha ningugukororo hau no cio niguo nduria wa bata muno. Ona tungia gwika undu ungi ona umwe guku gukinya guku tu kwira mwathani thengio ndoka kwiyandikithia na gwitika njuge ndire ho ucio ni muiganu. Mwathani arogocwo na nigetha twamukire hinya mweru wa guthie naguo 2024. Ndoiga ati tuli na mahoya, tuli na matanya, ni tuli na maundu manene tuigite mbere ya Ngai na ni twiritheirie korwo mwathani atuhe uhotani thiini wa mwaka wa 2024. Na mundu gwitwo Ibrahimu uria wetagwo Abraham, muthuri wari muthingu, muthuri waikaraga etigirite mwathani, akiumirirwo ni Ibrahimu ni Ngai muthenya umwe na amumirira. Ngai amumirire no horo wa magegania muno tondu arigia kumumirira amwirire atiriri ati nie Murungu uria mwene hinya turothiaga utekuma hari nie no twike mukinyaniru. One Ngai waimirira Ibrahimu na ciugo iria mukora nacio amwira atiriri Abraham nie Murungu mwene hinya wothe. Ciugo cia bata Ngai agikuhe ciugo icio, Ngai agikumirira akohe ciugo icio no igue riu ne wakinya haria wendaga. Ta imagine mungicemania na Ruto muthenya wa umuthi, mucemanie nake handu uguo akwire nie president wa Kenya na hinya wothe wa bururi uyu ni nie ndinaguo na ningucenjia muturire waku umuthi. Ungeigua atia? Andu manetwo makerwo mathie State House ono tari wakinya kou o tu tondu ni urikitie kuinvitwo. Undu ucio urehaga uhotani, urehaga gikeno ni tondu ni wititwo kwa muthamaki na ni uramenya ni mugacemania na muthamaki na ni ukiwe muthamaki ena hinya wothe. Riu mundu aikara agiciria riu hihi ndathi ngamwira atia hihi ni ataingienda ndeithie ni kaundu kariku ingienda nyitirire. Nake Ibrahimu turona aumirirwo ni Ngai we mwenyewe muthamaki wa thamaki na akamwira nie Murungu mwene hinya wothe. Ngai ni arenda kugia na kiambiriria kieru na mundu ugwitwo Abrahamu ona gutwika ari mwitigiri Ngai no ihinda riri Ngai riu nioka na ni amucerera ni amumirira na ni amwira riu ni ndirenda tugie na kirikaniro kieru nawe. No ndu wa mbere era Ibrahimu ni ati uture uthiaga na ndukoime mbere yakwa. Mwathani arogocwo. Hau mbere tukwaritie horo wa rwimbo ruria tuinaga, rwimbo rwega muno tukienda kwinyitithania na mwathani na gutwarana nake. No haturona nake Ngai akira Ibrahimu atiriri nigetha tutwarane ri no nginya tugie kariko. Amos 3:3 atiriri andu eriri no mathie hamwe matari na kiriko anga ni uritu. Ona we ndugitikira mutwarane na mundu mucemanie haha mumanie haha na ndumuwe muthie ni ukumenya mundu tuimana thutha nake ri ekunginyia ku ndugitikira. No ungikona andu eri moimanite thutha matwaranite wega muno makiaragia andu acio mena kariko, andu acio ni mowaine, andu acio mendugu, andu acio no gahe handu marathie hamakonie eri. Ithuĩ nĩ tũrĩ na mahoya maingĩ muno turenda mwathani atwĩkire. Nĩ tũrĩ na maũndũ tũkwenda Ngai atuhe ũhotani igũrũ rĩamo. Nĩ tũkwenda ũhonio wa Ngai, nĩ tũkwenda ũgitĩri wa Ngai,
nĩ tũrenda guoko kwa Ngai gũkorwo kũrĩ igũrũ ritũ thĩinĩ wa mwaka wa 2024. Na nĩ njũĩ nĩ ũhoete Ngai ta mũthenya wa ira tũkĩrũga mwaka nĩ tũkoragwo na mahoya maingĩ mũno tũkĩra Mwathani ona this is a vision I have ndĩna kĩoneki gĩkĩ thĩinĩ wa mwaka ũyũ mwerũ. Hihi nĩ ndĩrarĩ na moritũ mũno mwaka ũcio ũrathirire, no rĩu Mwathani nĩ ngwenda ũhe kĩambĩrĩria kĩerũ. No nake Ngai akoiga atĩrĩrĩ, na niĩ tũtitwarana tũtarĩ na karĩko, nĩ ngwenda tũgĩe na ũrata. Na twarĩarire Ibrahimu akĩmwĩra ũhoro wa mbere, nĩ ngwenda ũikarage ũrĩ maitho-inĩ makwa, nĩ ngwenda ũtwaranage na niĩ, nĩ ngwenda ũrũgamage na niĩ. Nĩ rĩtana tũretwo nĩ Mwathani agĩtwĩra angĩkorwo nĩ tũkwenda ũhotani ũcio wake, angĩkorwo nĩ tũkwenda kumuonaga atĩ guoko gwake kũrĩ igũrũ ritũ, nĩ tũgũbatara gũtwarana nake. Mwathani arogocwo. Na gũtwarana gwake nĩ kuuga atĩa? Gũtwarana na Mwathani nĩ gũikara ta ũrĩa Mwathani endete tũikare, nĩ gũikara ta ũrĩa Mwathani atwathaga ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũikara, nĩ gũikarania na andũ arĩa angĩ ta ũrĩa Mwathani endaga tũikaranie, nĩ kũgĩaga na kĩendano na andũ arĩa angĩ o ta ũrĩa Mwathani endaga twĩke. Ũngĩririkana Ibrahimu ciana cia Isiraeli rĩrĩa marĩ werũ-inĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ gwĩtwo Musa athire kũhoya rũtha kũrĩ mũthamaki nĩgetha metĩkĩrio mathiĩ werũ-inĩ magatungatĩre Ngai, mũndũ gwĩtwo Farao erire Musa, nĩ ndagwĩtĩkĩria kuua andũ no kuue ciana cia Isiraeli mũthiĩ werũ-inĩ mũgatungate Ngai wanyu, no mũtigakue indo icio ingĩ, mũtigakue ng'ombe cianyu, ndigiri, mũtigakue mbũri cianyu, mũtigakue mĩrigo yanyu na thahabu cianyu, no mwambe mũthiĩ inyuĩ, na mwathiĩ mũtigathiĩ haraihu, mũthiĩ mũtungate Ngai wanyu, mũmũthĩnjĩre mũcoke. Noguo nĩguo Shaitani endaga tũgekaga na Ngai witũ, atĩ tũgatungataga nĩ kanitha, wethi kanitha no warĩkia rĩ ũcoke ũke ũthi na mbere na mũtũrĩre waku wa kawaida. Wetwo mũgacerere arĩa matarĩ na gĩa kũrĩa, wethiĩ tuĩ no ũcoke ũke tũgeke marĩa twĩkaga tene. Ũguo nĩguo ũkoragwo hitho nene ya Shaitani, atĩ korwo atĩ twĩtĩkĩrio tũthiĩ tũtungate hanini, no tũtigakũre na indo citũ ciothe. No nake Ngai agatwĩra atĩ ndũngĩndungata mwena ũyũ no tungate ngoma, nĩ ngwenda ũikarage maitho-inĩ makwa o hingo ciothe. Mwathani arogocwo. Mwaka mwerũ wa 2024 rekei tũgĩe na ũhoro wa gũtungata Ngai, tũmũnengere ngoro citũ, tũmwĩgaĩre, tũmwĩrutĩre na ngoro yothe, tũmũtungate tũtekũrora thutha, tũcũthĩrĩirie mũtharaba. Mwathani arogocwo. Na nĩgetha nake kĩrĩkanĩro kĩrĩa arĩkanĩire na ithuĩ na tuĩke wa gũkĩiga. Ũndũ wa kerĩ tũkuona Ibrahimu akĩrwo nĩ Mwathani nĩ atĩrĩrĩ, wona athiĩ harĩa mbere Ngai akĩmwĩra, no mũhaka njenjie rĩtwa rĩaku. Nĩ tũĩ wĩtagwo Abrahamu, no nĩ ngũgũcenjia rĩtwa, na kuma ũmũthĩ nĩ ngũgũtua rĩtwa rĩerũ ũrĩtagwo Abrahamu. Na nĩ ũhoro wa gĩkeno hĩndĩ ĩrĩa twacenjerio marĩtwa maitũ, tũkehera marĩtwa maitũ ma tene, marĩtwa ma kũhotwo, marĩtwa ma kwaga hinya, marĩtwa ma kwaga wĩtĩkio, marĩtwa ma kwaga kwĩhoka Ngai. Hĩndĩ ĩrĩa marĩtwa macio mehera, nĩ tũgĩaga na ũndũ mwerũ, tũkahota kũgĩa na rĩtwa rĩerũ. Na nĩkĩo twabatithio, mũndũ aheagwo rĩtwa rĩerũ, ũgetwo Johana, ũgetwo James, ũgetwo, nĩgetha ũgĩe na rĩtwa rĩerũ, rĩtwa rĩronania ũhotani. Mwaka ũyũ wa 2024 ngwenda wĩyũrie atĩrĩrĩ, mwaka ũcio wathirire rĩ, nĩ marĩtwa marĩkũ maragwĩtaga ma kũhotwo? Nĩ marĩtwa marĩkũ ũretĩtwo? Nĩ marĩtwa marĩkũ ũrehete we mwenyewe? Tuinaga rwĩmbo tũkenete mũno tũkoiga, rĩu arĩa arwaru nĩ matige kuga rĩu nĩ arwaru, nĩ mambĩrie kuga nĩkĩ? Nĩ ahonu. Nĩgetha ũkeheria rĩtwa rĩu rĩa kũhotwo,
ugie na ritwa rieru ndi muhonu onoko mwire no uraigua ati mwire ucio nduri na hinya onoko no thurameria tutawa no ukanirira ukoiga riu ndi muhonu tondu munguri ari muoyo. Mwathani arogocwo. Twiya ure maritwa mwaka mweru ta Ibrahimu ure hereirio ritwa riake ria Abrahamu akiheo ritwa rieru na ithue twiya ure maritwa matari bata maritwa ma kuhotwo twikire maritwa meru. Uge no uhote uge mwaka uyu mweru kwina uhotani onogoro ni uraremetwo rastia uyu ni mwaka wakwa na ni ngutobora. Riu tiga guoya ni undu Ngai ni aritie akoiga ati ni egutwarana nawe. Angikorwo ni guikara uri muthingu nake ni egugucenjeria ritwa uhane ta mundu ugwitwo Jabezu uria werire Mwathani ndaciarirwo na ruo ni ngwenda gucenjerio ritwa. Haleluya. Nawe no ucenjerio ritwa muthenya wa umuthi angikorwo ni ugwitikira mutwarane na Mwathani. Undu ucio Mwathani akira Ibrahimu ni atiriri akimwira undu wa bata muno ati Ibrahimu no nginya ongerua. No menya muthuri uyu no miaka igana 99 kahinda-ini gaka na niwe na ciana ciaku ciothe iria ciuka thutha uyu no nginya mangerua. Na nindirageria kwiyuria atiriri niki Mwathani onete na kurua niki giatumaga Mwathani ende uhoro wa irua rikirirwo. Na nitoi Ayahudi mundu akinyia thiko 8 niguo aruithagio no horo wa irua ugekirirwo muno na andu aria mataruaga hindi iyo ni makoragwo ati matinginyitanira na andu aria maruaga na aria mataruaga matingiatukanire na matingianyitanire. Ono muthi uyu ni tuwi nduriri ni kuri nduriri itaruaga andu acio ni tumaheaga maritwa tukenda kumeherania na ithue tondu matiruaga kana aria maruaga na matiruaga to ria turuaga. Igua ni kuri makuragwo magego ni kuri mekagwo maundu mangi no ni twa kumayukia biu ta mataruite tondu matiruaga to ria twikaga atia. Kuonania uhoro wa irua ni riri uritu munene muno. No muthi ukuri na bara iragia gatagate ga kanitha na athuri nio metaga gwa kiama ringi ni maraiga kanitha ni reka uru ni roya irua andu matiagirwo ni kurua kanitha-ini twagirwo ni kurua kwina bara ya irua tondu irua ni kindu gia bata muno na ni kindu ki hinya muno. Tau ni turarikirie kuruithia imwana na ni turamenyire tuboi turia tuothe turaruire riu tou tutingitwo tuhi kana no metwo tuhi riu ni anake tondu riu ni magimara ni magia na undu mweru ni marikitie kurua kuria kwa Maathai ni marikia kurua acio githitio magituika amirani riu acio no mathie bara tondu riu ni arume ni marikitie kurua. Irua ri uhoro munene muno na to uguo irua hindi ya mundu ekurua no nginya mundu ari itathakame. No githoma thiini wa maundu ma Arabi ni gukora ati twiragwo thakame ikoragwo ati muoyo wa kindu ukoragwo thiini wa thakame. Na koguo hindi ria mundu ekurua uhoro ria wikikaga ni ati ni thakame itikaga na angikorwo muoyo ukoragwo thiini wa thakame ri ni gukionania mundu akoragwo aneanite muoyo wake akau sacrifice ni tondu wa undu ucio urekika. Mwathani arogocwo. Na koguo Ngai akira mundu gwitwo Abraham nigetha kirikaniro giake na Ngai kiiganire no nginya angerua we na ciana ciake ciothe. No riri mundu gwitwo Paulo ri nake agatukora thiini wa ibuku ria Roma 2 nake atwira atia inyuo na tondu mwekirira muno horo wa kurua mumenye tutiraria horo wa irua ria mwiri. Maundu macio mwikireire muno ri ni ma mwiri na timo Mwathani abatairio nimo. Muthenya wa ira no turathomaga ibuku ria Efeso riratwiraga uria andu aria maruaga metagwo ni aria mataruaga metagwo ni aria maruaga. No ithu tukaririkanio ati ithue kugerera thakame ya Jesu Kristo tondu ithue tutiari agwitikirika no kugerera thakame ya itiro Jesu Kristo ni turikitie gutwika
a nyũmba ya Mwathani tondu twari akuraihu muno twahanaga andu acio mataruaga no kugerera thakame ya Kristo ni turikitie kureharehwo hakuhi kuri Mwathani arogocwo. Ungithoma Deuteronomy gucokarithia Mwathani 30 ngwiciria hau kamuhari ga 6 uguo Mwathani aroiga na ningamaruithia ngoro ciao na nigetha magie na ngoro cia kunyenda na muoyo wa wothe na hinya wa wothe o toria mundu gwitwo Paulo aroiga ati ti irua ria mwiri muririkane no ni irua ria ngoro ati ithuĩ nĩ twĩtĩtwo andũ arĩa metĩtwo nĩ Mwathani torue thĩinĩ wa ngoro citũ nĩkĩ tondũ rĩrĩ tũiga atĩrĩrĩ ona thĩinĩ wa Gĩkũyũ rĩ arĩa maruĩte rĩ na githĩ ti njamba andũ acio rĩ nĩ mahotaga kũrũgamĩrĩra ona kũgitĩra tondũ nĩ njamba mũndũ ũrĩa ũruĩte rĩ ũcio nĩ mũndũrũme nĩ oigaga ndiĩkaga tondũ ndĩ mũruu nĩ oigaga niĩ maũndũ maya ndingĩhotana namo tondũ ndĩ mũruu na ithuĩ tũgetwo tũkerwo nĩ tũbataire kũrua ngoro-inĩ citũ na nĩgetha rĩrĩ mũndũ maũndũ marĩa aruĩire nĩ arũgamaga namo akoiga niĩ ndirĩaga gĩkĩ niĩ ndinyuaga gĩkĩ tondũ nĩndĩkĩtie kũrua ngoro niĩ ndiaragio tondũ nĩndĩkĩtie kũrua ngoro niĩ ndiĩtukanagia na maũndũ maya tondũ nĩndĩkĩtie kũrua na nikio irua rĩrĩ tũrerwo tũrĩa Kristiano rĩu tũtiraria ũhoro wa mwĩrĩ no nĩ twĩtĩtwo ithuothe tũrĩkie kũruithio ngoro na nĩgetha maũndũ marĩa tũruĩire tũrũgamage namo nama tukahota kũrũgama na maũndũ ma kĩhoto tukahota kũrũgama na maũndũ ma ũthingu tukahota kũrũgama na cira wa kĩhoto na maũndũ marĩa matagĩrĩire tukoiga abana tondũ nĩ twĩkĩte atĩa nĩ tũruĩte na kwoguo mwaka ũyũ mwerũ wa 2024 tũgĩcaria Mwathani tũkĩmũrĩrĩra tũkĩmũra tũkwenda ũhotani tũririkane nake Mwathani nĩ atwĩtĩte tũcenjie marĩtwa maitũ tũtuĩke athingu tũtwarane na Mwathani tũruithio ngoro citũ na nĩgetha ũthingu wa Mwathani ũgĩe thĩinĩ witũ na ithuĩ twarĩkia gwĩka ũguo Ibrahimu akĩrwo warĩkia gwĩka maya nĩngũkũrathima thĩinĩ wa mũciĩ waku nĩkuo gũkuma thamaki thĩinĩ waku nĩkuo kũrakaima ciana iria ci hinya mũno nĩngũkũ establish thĩinĩ wa bũrũri ũyũ na nĩngakũhe bũrũri ũrĩa Mwathani amerire na kĩu nĩkĩo kĩrĩkanĩro kĩrĩa Mwathani atwĩrĩire mũthenya wa ũmũthĩ atĩ twaiga ũthingu wake twahota kũruithio ngoro atĩ ithuĩ na ithuĩ marĩa tũrĩhoyaga Mwathani nĩ arĩtũiguaga nĩ egũtwarana na ithuĩ nĩ egũtuĩka gĩtugĩ gitũ kĩa hinya nĩ egũtuĩka ũhotani witũ twetĩkĩra kũiga ũthingu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Rũgendo-inĩ rũrũ rwa gũthiĩ igũrũ twarana na Mwathi Jesũ wakũtine maingĩ ndũngĩthiĩ wĩ wiki twarana na Mwathi Jesũ twarana nake twarana nake twarana na Mwathi Jesũ wakorwo nĩ ũtukũ kana nĩ mũthenya twarana na Mwathi Jesũ. Tũgũcokeria Ngai ngatho mũno nĩ ũndũ wa kiugo gĩake tũtwarane na Mwathani Jesũ na nĩ egũtũkua na tũkinyie kũrĩa endaga tũkinye nĩ tũkũrũgama na nĩgetha tũheane mĩhothi itũ ya kwĩyendera na akorwo uma na taithi yaku nĩ ũgũikia o hau box-inĩ ya taithi tũheo rwĩmbo. Ũhoro mwega na wa gĩkeno gũtũũranagia na Jesũ nĩ kĩrathimo kĩingĩ na thayũ gũtũũranagia hamwe na atĩ ndũũranagia
Ngai tũhoe amũkĩra iheo ici Mwathani ciarutwo nĩ ndungata ciaku na kwĩyendera na wendo mũnene, na nĩgetha wĩra waku ũthiĩ na mbere. Nĩ ũndũ wa gũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũrĩa tũrathimĩte na irathimo nyingĩ kuma mawĩra-inĩ maitũ, kuma biacara-inĩ citũ, ona kuma mĩgũnda-inĩ itũ. Gĩciamũkĩre ũcirathime ũcitũme wĩra-inĩ waku Ngai, na ithuĩ twamũkĩre kĩrathimo gĩaku, kĩrathimo kĩrĩa gĩtongagia na gĩtiumagwo thutha nĩ kĩeha, na nĩgetha tũthiĩ na mbere na kwarama, tũthiĩ na mbere na kũgĩa indo, na nĩgetha tũigane na tuone cia kũrĩa thĩinĩ wa nyũmba ĩno yaku, na nĩgetha wĩra waku ndũkanarũgame. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na tũgetĩkia. Amen. Tũgũcokeria Ngai ngatho mũno atĩ nĩ tuma nyũmba ya Ngai mũthenya wa mbere wa mwaka ũyũ toro ũguo nĩ ũndũ mũnene, na nĩ ndĩretĩkia mwaka ũyũ nĩ tũkuona irathimo nyingĩ cia Ngai. Nĩ ngũhoya Venerable Munanga oke atũhingĩre na mahoya, nĩ tondũ Ngai nĩ agũtwĩka wega na nĩ agũtũrathima. Karibu. Tuhoe. Jehova Ngai ithe witũ mwene hinya wothe, twagũcokeria ngatho mũno tondũ we wĩ mwĩhokeku, ndũhana mũndũ, ndũrĩagĩra mũndũ ng'ũrũ. Thĩinĩ waku hitho-inĩ yaku Mwathani, o kĩambĩrĩria kĩa mwaka ũcio ũrathirire ira, nĩ wamenyete atĩ nĩ ũgatũiga kinya ũmũthĩ tuone ningĩ mwaka mwerũ kĩambĩrĩria wa 24. Tũtirĩ ũndũ no ũmwe tũgwĩkĩte Mwathani, ona nĩ gũtũgegia ũtũgegetie toguo twathiĩ tũkĩririkanaga Mwathani, tondũ nĩ kwanoka ithũngũthia nyingĩ na imakania, tona kinya hĩndĩ ya kũrĩra na ya kũgirĩka, no ũgatũnyitĩrĩra ũgatũrũgamia o hĩndĩ ĩngĩ, na tũkona nĩ gwatuka na gwacoka gwakĩa. Wĩkĩte ũguo ũtekũnoga Mwathani witũ mĩaka matukũ macio mothe mahĩtũkĩte ma mwaka ũcio wathira. Tũgakĩigua Ngai ithe witũ kũnyiha mũno magũrũ-inĩ maku, o mũndũ mĩaka ĩrĩa ũmũigĩte kuma gũciarwo Mwathani, twĩho ũmũthĩ twĩ mũthenya-inĩ ũmwe ithuothe tũgĩthiĩ rũgendo Ngai ithe witũ rwa ũtũũro wa gũkũ thĩ. Nĩ ngatho Mwathani, tũkwenda kũmenya atĩ Ngai ithe witũ we ndũrutaga wĩra wa tũhũ, na ndũheanaga indo ũtarĩ na gĩtũmi gĩa gũciheana. Mwathani, tũgũthiĩ tũgĩkũhoyaga ona thutha ũyũ, twagũthaitha mũno ũtũteithie gũtaũkwo kĩrĩa gĩtũmaga ũtũhe ũgima wa mwĩrĩ, kĩrĩa gĩtũmaga ũtũhe ũũgĩ, ona kĩrĩa gĩtũmaga ũtũhe mweke tũgekora twĩ gatagatĩ ka andũ arĩa angĩ, na kana nĩ kũrĩ maũndũ Mwathani witũ ũigĩte thĩinĩ wa igũrũ rĩa ciande citũ tũmarorage. Tũteithie mũno Mwathani witũ nĩgetha o mũthenya gwatuka twehũgũra na thutha Mwathani tũrĩa wekaga hĩndĩ ĩrĩa wombaga thĩ, tũgakena twamenya nĩ tũhingirie wendo waku, tondũ mwaka ũyũ nama ũtũingĩrĩtie nĩgetha tũhingie matanya maku marĩa wĩ namo. Ngai, gũkũ nĩ tũkĩte twĩna kĩeha na maithori nĩ ũndũ wa kuona endwa aitũ magĩtũtiga, na ithuĩ Mwathani witũ ũgatũ-spare nĩgetha tũtuĩke aira atĩ Ngai ithe witũ we wĩ mwega na wĩ mũtugi. Tũteithie kũinaga o ngumo yaku Mwathani, kũheanaga o wega waku, na moritũ mangĩ ũkwa marĩkũ kana marĩkũ, tondũ tũtimenyaga na gũkũ mbere ũrĩa kũhana. No mũno Mwathani tũgagũthaitha toguo werire Ibrahimu atĩ nĩ ũgũtwarana nake, Ngai ithe witũ tũgakorwo tũtwaranĩte nawe, nĩgetha marĩa mothe mangĩũka me mega kana me moru, Mwathani tũgakoragwo tũrĩ omĩrĩru tũkiumbũraga ũira wa kũhotana. Ciĩranĩro ciaku nĩ na ameni, ndũrĩ hĩndĩ ũtacihingagia Mwathani. Twehererie nganja o ciothe Mwathani, nĩgetha twathĩkĩre mũgambo waku ũrĩa ũrathiĩ ũgĩtũrutaga,
tondũ watũririkania mwaka ũyũ watũhe nĩ wa kũgarũrĩra nĩ wa gũtua matua manene mũno Ngai ithe witũ ma kwenda gũtũrania nawe na gũgwathĩkĩra na gũthiĩ kũrĩa ũgũtũtũma. Mwathani ũtũteithie tũtuĩke andũ mena kĩrũgamo kĩega thĩinĩ wa wĩtĩkio, tũtangĩenyenyio nĩ maũndũ marĩkũ kana marĩkũ, no tondũ we nĩ ũĩ tũtirĩ hinya Mwathani. Ta mũini wa rwĩmbo twakũhoya tũteithie mũno kũhotanaga rĩrĩa tũkũgerio, tondũ tũtirĩ na hinya witũ, ona ti icoka citũ, ti ũũgĩ witũ wa mĩaka ĩrĩa tũtũrĩte kana gĩthomo tũthomete, o kana rika rĩrĩa o mũndũ warĩo, ona kana bamĩrĩ rĩrĩa tumĩte. Mwathani, nĩ guoko kwa Jehova nĩwe tũkwĩhoka Mwathani. We mũrĩithi mwega na nĩ wĩrĩga gũtũririkania ũguo Jehova, ndwĩgĩtũrekerio haha Mwathani witũ, ũka nĩ twagũthaitha. Twĩ haha tũrũgamĩrĩre bamĩrĩ citũ, kĩmenyaga wega Mwathani kwĩna amwe mahinyĩrĩrĩkĩte mũno, ona gĩa kũrĩa matirĩte na njĩra ĩrĩa mangĩigua nĩ mararĩire thigũkũ, no marĩ ona matanya Jehova, maiguĩre tha twagũthaitha twarũgama ithenya-inĩ. Angĩ ona mararĩ na irio na indo njega matinaigua cama wacio nĩ ũndũ wa maũndũ maritũ makorete Ngai ta bamĩrĩ, ona ta members a bamĩrĩ. Mwathani maiguĩre tha na ũmagirie maithori, ũmarũgamie hĩndĩ ĩngĩ twagũthaitha. Reke Ngai ithe witũ rĩtuĩke ihinda rĩa kũgarũranĩrio maũndũ marĩa makoretwo me maritũ, o toguo wagũranĩirie Ibrahimu atũrĩte atarĩ na mwana na nĩ akũrire mena mũtumia wake Sara. Coka kũmarathima ũkũrũ-inĩ Jehova, tũteithie tũtikae gũkua ngoro atĩ tondũ nĩ twetereire ihinda iraya mũno na ndũrĩ ũroka. Ngai we nĩwe werire Ibrahimu nĩ agetagwo ithe wa rũrĩrĩ rũnene rwa thĩ yothe. Mwathani na ũhoro ũcio ũkĩhinga, ĩtĩkĩra tu Ngai kũingĩrĩra maũndũ marĩa maitũ makwamĩte, ingĩrĩra Mwathani witũ tũhe breakthrough, nĩgetha tũcoke kũũka haha tũkiugaga Mwathani nĩ twagwetereire na ũgĩũka gĩtũhingĩria mathaithana maitũ. Mwaka ũyũ Ngai ithe witũ ũngĩtuĩka wa kuga ngemi na ndũhio thĩinĩ wa mĩciĩ itũ, thĩinĩ wa mawĩra maitũ, ona thĩinĩ wa kanitha witũ Mwathani, nĩguo twagũthaitha twathiĩ Ngai ithe witũ twĩtĩkĩtie tũrĩ arathime, tondũ we wĩ Ngai ũrĩa wĩtaga andũ nĩgetha marathime, na nĩ watũruta ũhoro mũnene Mwathani. Tũteithie gũthiĩ gwĩka ciĩko ihanaine na gũtũra mũtũrĩre ũhanaine na ũrutani ũrĩa watũruta ũmũthĩ. Twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani na mũhonokia witũ. Nĩguo ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũrĩkaria ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo, nĩgetha mũtũũre mũmenyete Ngai ũyũ na mũmwendete, onake mũrũ wake Yesu Kristo Mwathani witũ, nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai ithe witũ mwene hinya wothe na kĩa Ngai Mũriũ na kĩa Ngai Roho Mũtheru kĩgĩe na ithuĩ, gĩtũranie na ithuĩ na arĩa othe twĩtainwo nao kuuma rĩu o nginyagia tene na tene. Amen. Thank you. Happy New Year. Tuheo rwĩmbo rwa kuuma.